Ndakwĩire mũrata na mũthikĩrĩria wa rũga rwa mana, Mwathani agocwo. Kahinda kangĩ kega na kamweke kangĩ Ngai atũhe twaranĩrie, tũmanĩrie na twĩkĩrane hinya kũhĩtũkĩra tabarĩra ĩno ya rwĩga rwa mana. Rũciũ nĩ mũthenya wa gĩthurano. Ngai nĩ atũtongoretie, guoko gwake kũrĩ hinya gũgakorwo kũrĩ hamwe na ithuĩ. Tũkoretwo tũkĩina ũhoro wĩgiĩ Agasti 9 na nĩ mũthenya wa rũciũ. Wendi wa Ngai kũrĩ ciana ciake rĩ nĩ ũrĩkũ? Kĩu nĩkĩo kiugo kĩũria kĩrĩa tũkoretwo tũkĩũria kiumia kĩu gĩthiru, na nokĩo kiumia kĩũria kĩrĩa tũgũkorwo tũkĩũria ũmũthĩ na rũciũ, tũgĩthiĩ na mbere kũrora Ngai angĩenda twĩke atĩa tũhana ta ciana ciake kĩhinda gĩkĩ gĩa gĩthurano. Ngai nĩ atũtongoretie, Ngai nĩ atũhete favor na agatũhe grace, tũkahana tũgatuĩka citizens ĩ kana aikari a bũrũri ũyũ. Wendi wa Ngai kũrĩ ithuĩ tũhana ta ciana ciake rĩ nĩ ũrĩkũ maũndũ-inĩ ma gĩthurano? Ngai angĩrotũteithia. Ngũririkania nĩ tuonire last week atĩ wendi wa Ngai nĩ tũhoere bũrũri witũ, tũhoe na tũũneane kũrĩ Ngai, tondũ bũrũri ũyũ nĩ ũgũtũra makĩria ya andũ arĩa mararũgama nĩgetha mathurwo. Ĩĩ, twanathura angĩ no mũthĩ matirĩ kuo, no Ngai nĩ aratwĩra tũhoere bũrũri witũ. Agĩcoka agĩtwĩra tũmathe thayũ wa bũrũri witũ, tũmenye wendi wake ũngĩkorwo ũhana atĩa igũrũ rĩgiĩ bũrũri ũyũ wa Kenya, kũrĩ nĩ ũndũ wa ciana citũ na ciana iria igoka thutha wacio. Tũmathe thayũ wa bũrũri witũ. Ngai agacoka agatwĩra tũthikĩrĩrie mũgambo wake. Kwĩna inegene rĩingĩ rĩkoretwo rĩgĩthiĩ na mbere. Ngai arauga atĩa? Nĩ ndĩramenya your neighbor arauga ũũ, pastor waku Charles arauga ũũ. Ĩ Ngai arauga atĩa? Tiga gũthikĩrĩria tu, nĩ wega wĩyũrie atĩrĩrĩ, Ngai ũrĩa wanjĩtire rĩ na Ngai ũrĩa wahonokire rĩ aranjĩra atĩa? Mũgambo wa Ngai nĩ ũrĩkũ thĩinĩ wa gĩthurano gĩkĩ? Tũgĩcoka tũkĩona nĩ tũrĩ na responsibility ya kwenda thũ citũ. Mũndũ ũcio ũmenete mũno, ũre ũtangĩenda kũigua no atuĩke mũthamaki wa bũrũri ũyũ, gĩa na kahinda ga kũmũhoera na ũtuĩke wa kũmwenda. Tũhana ta ciana cia Ngai, twagĩrĩirwo gũkorwo tũrĩ amathi thayũ na no nginya twende thũ citũ. Na nĩ tũthiĩte na mbere na ũmũthĩ no tũgũthiĩ na mbere na topic. Nĩ tuonire mũthenya wa Saturday atĩ nĩ wendi wa Ngai tũthure atongoria ega. No nginya tũthure atongoria ega, tũtigathure mĩigua ĩĩ ĩrĩcoka gũtũtheca, ĩrĩtũrehere mwaki. No nginya tũ make decision, deliberate decision ya gũthura atongoria ega. Ũmũthĩ ndĩrenda tuone atĩrĩrĩ, thutha wa gwĩka maũndũ macio mothe, no nginya twĩre Mwathani, ti wendi wakwa, reke wendi waku wĩkĩke. Maita maingĩ tũroraga maũndũ kuma na information ĩrĩa twĩ nayo. Tũhana andũ mararora nja, mahana ta mararorera karima ka mũrango. Ndiĩ kana wanarora nũ ũcio woka na ũrarorera karima ka mũrango kana mwatũka-inĩ. No menya niĩ ndĩkereirwo gĩcagi, nĩ twarĩ na nyũmba ciarĩ na mĩatũka. Waigua mũndũ aria nja, no aroraga mwatũka nĩgetha ũmenye nũ ũcio waria. Ĩĩ, na menau no maita maingĩ rĩ wacũthĩrĩria nduonaga biũ, hihi wonaga mũndũ ũmwe, ona angĩkorwo marĩ andũ 10 ndũngĩamenyire, ona ndũngĩamenyire nĩkĩ makuĩte. Na reke ngwĩre, my brother, my sister, ona tũkĩmake decision kana tũgĩtua matua, maita maingĩ tũkoragwo tũhana andũ mararorera mwatũka-inĩ, tũtikoragwo tũkĩona the bigger picture. No Ngai ũrĩa ũtũtongoragia, Ngai ũrĩa wahonokirie mĩtũrĩre itũ, onaga mũthia arũgamĩte kĩambĩrĩria, na nĩkĩo twagĩrĩirwo nĩ gũkorwo tũkĩmũ trust. We nĩ ũgathiĩ na ũikie kura, nĩ ũhoete na ũkamatha Ngai, no hakinya hau ndũgakĩrũgame uge no nginya mũndũ wakwa aingĩre. Aca, Mwathani, ti wendi wakwa, reke wendi waku wĩkĩke. Ũguo nĩguo Jesu arutire arutwo ake kũhoya. Ameraga, inyuĩ mwĩta andũ no mwage kũmenya wiru ya Ngai nĩ ĩrĩkũ. Na reke ngwĩre, acio marũgamĩte makaiga ĩno nĩ wiru ya Ngai, ĩno nĩ wiru ya Ngai, nĩ andũ a maheni. Nĩ hinya mũno kũmenya wiru ya Ngai. Wiru ya Ngai no ĩrĩa yonanĩtio thĩinĩ wa maandĩko. Na thĩinĩ wa wiru ya Ngai nĩ ĩrĩkũ? Hoya matha thayũ wa bũrũri waku, enda mũndũ wa itũra rĩanyu, na wende thũ yaku. Ĩ tiga gũthura mĩigua. Macio nĩ maũndũ marĩa tuona tuonetio thĩinĩ wa maandĩko ma Ngai. No kũrũgama uge atĩ candidate A, hey, Charles nĩwe choice yakwa, reke ngwĩre hau nĩ ũhĩtĩtie, tondũ ndũmenyete wiru ya Ngai ĩhana atĩa, na ndũngĩrũgama authoritatively uge atĩ ũyũ nĩ wiru ya Ngai. Na unfortunately twanona andũ makĩrũgama makauga, "Ah, ĩno nĩyo wiru ya Ngai." Kono ũririkane thirikari ĩno ĩrauma, hihi nĩ kũrĩ kinya andũ marathire. Na reke ngwĩre, unless yarĩ wiru ya Ngai, ĩgwĩkorwo akĩherithia andũ tondũ nĩ ũndũ wa maũndũ maritũ marĩa tũhĩtũkĩire na mĩnyamaro mĩingĩ ĩrĩa andũ mahĩtũkĩire. Reke ngwĩre, nĩ wega ona wahoya na waigua Ngai agũtongoria mwena ũyũ, ũcoke ũkinye handũ wĩre Mwathani, no ti wendi wakwa, reke wendi wa Ngai wĩkĩke. Mwathani, niĩ ngwenda Charles, ĩ nĩwe ngathura, no ti wendi wakwa, reke wendi waku wĩkĩke. Athurwo nĩ mathire, arutwo nĩ mathire gũthura mũndũ ũrĩa warĩ a replace Judas. Judas arĩkia gũkua nĩ mathire gũikia kura, kwanja acio maikagia kura na marĩ tu na andũ erĩ, marĩ na ũmwe etagwo Mathias, ũcio ũngĩ nake etagwo Philip, nĩguo maandĩko matwĩraga. Na magĩgĩthiĩ magĩikia kura. Rĩrĩa maikirie kura rĩ, magĩkĩoya Mathias, ĩĩ, na makiuga nĩ wega, no matiamenyaga atĩ beyond Mathias na Philip ũrĩa marĩ mathure rĩ, Ngai nĩ onete reke ndĩmwĩte mũgũrũki, for lack of a better word, wetagwo Saul, wanyariraga kanitha, no ũcio nĩwe warĩ choice ya Ngai. My brother, my sister, it's okay ũkũmake choice, tondũ hau nĩho ũrona, haha nĩho ndĩrona, haha nĩho Ngai andongoretie, no nĩ wega ũkera Mwathani wiru yaku nĩyo njagĩrĩru mũno makĩria. Mwathani, ti ũrĩa ngwenda, no nyende candidate A, no nyende candidate B, no reke wendi waku wĩkĩke. No ririkana ũrĩa tuonire last week, nĩ kũrĩ andũ ũrĩa marenda nĩ akaingĩra, no reke ngwĩre, unfortunately makahĩtũkĩra kahinda karitũ mũno tondũ mehokire mũndũ, matiakinyĩra hau hakwĩra Ngai atĩrĩrĩ, ti wendi wakwa, reke wendi waku wĩkĩke. No nĩ kũrĩ andũ mamathĩte Ngai na nĩ maraigua ũũ nĩwe nĩguo Ngai arenda, no makamwĩra Mwathani, we nĩwe tũrenda wiru yaku ĩkĩke. Candidate wao nĩ akaruse, no tondũ nĩ mehokire Ngai, Ngai nĩ agatũma mathereme, Ngai nĩ agatũma maũndũ mao magĩrĩre. Nĩ tondũ wa kĩ? Mwĩhoko wao ndandwarĩ harĩ mũndũ, mwĩhoko wao warĩ thĩinĩ wa Ngai. Ũguo my brother na my sister, tũgĩikia kura mũthenya wa rũciũ, no nyende gũkũmĩrĩria, no nyende gũkũringĩrĩria, thiĩ ũgachoose candidate waku, no wakinya hau wĩre Mwathani, not my will, let your will be done. Tondũ reke ngwĩre, waneho mwĩhoki mũndũ nĩ mũrume, mũndũ ũrĩa wĩhocagia mũtũrĩre wake harĩ mũndũ nĩ tondũ mũndũ nĩ acenjagia, ona candidate mwega atĩa no acenjie. Reke njuge ũguo, no nĩ kũrĩ ũrĩa ũtacenjagia kuma rĩrĩa thĩ yombirwo kinya rĩrĩa thĩ ĩgathira, ndagacenjia, nake etagwo Ngai, na nĩ aramenya what is best for you. Tokorwo Ngai, reke tuige Ngai atĩ ndũgatũnengere what we want, give us what we need. Ngai nĩ arona bata waku, Ngai nĩ arona bata wa ciana ciaku, kinya ciana cia ciana ciaku. Tiga kwĩra Mwathani he kahiũ, he kahiũ, na tokorwo arenda gũkũnengere kĩndũ gĩgatũgũteithia na gĩteithie ciana ciaku. Ndũgakorwo hau ũkĩrĩra Mwathani nengere gĩkĩ, nengere gĩkĩ. Ĩra Mwathani, ti wendi wakwa, reke wendi waku wĩkĩke. Surrender wiru yaku kũrĩ Ngai, surrender choice yaku kũrĩ Ngai. Ĩra Mwathani, ũyũ no mũndũ, andũ nĩ macenjagia, ĩ andũ maikarĩra gatĩ nĩ mekaga atĩ nĩ macenjagia. Na he mũndũ oigire, "Power corrupts and absolute power corrupts absolutely." Reke ngwĩre atĩrĩrĩ, andũ nĩ macenjagia. Ũndũ ũrĩa mwega nĩ kwĩra Mwathani, ũyũ no acenjie, tũrona e mwega, no no acenjie, no mwĩhoko witũ wĩ kũrĩ we Mwathani, we nĩwe tũcũthĩrĩirie. Twĩre Mwathani, ti wendi witũ Ngai, reke wendi waku wĩkĩke. Ũgĩthiĩ gũikia kura mũthenya wa rũciũ, no kanathiĩ na nĩ rũciũ, nĩngamwarĩria ndĩmwĩre mwaikie kura. Tũgĩthiĩ gũikia kura, reke twĩre Mwathani, ũyũ noguo tũrona, tũrona mwanya-inĩ, tũrona mwatũka-inĩ, tũrona ũrĩa mũndũ ũyũ aratwĩra, tũrona ũrĩa atariĩ, no he maũndũ ma ngoro tũtangĩmenya. Mwathani, ti wendi witũ, reke wendi waku wĩkĩke. Surrender your candidate to God, surrender choice yaku kũrĩ Ngai. Ĩra Mwathani, reke wendi waku wĩkĩke, tondũ wendi wa Ngai nĩguo mwega kũrĩ we. Reke tũhoe. Nĩ twagũcokeria ngatho, Ithe wa Mwathani witũ Jesu, nĩ ũndũ wa gũtwarĩria na gũtũmĩrĩria na kiugo gĩaku, na makĩria tũhana ta ikari a bũrũri ũyũ wa Kenya tũgĩthiĩ gũikia kura mũthenya wa rũciũ. Watũririkania atĩ nĩ wega tũgathurane, no makĩria ya gũthura tuge atĩ ti wendi witũ, reke wendi waku wĩkĩke. No hoere my brother na my sister arĩa magagũkaĩra rĩrĩa mũthamaki ũrĩa magathura agakorwo ariganĩirwo nĩo. Mwathani, no hoe atĩ magĩthiĩ kũrũgama maikie kura, ũkamateithia gũkũnengere candidate ũrĩa marenda gũ choose. Mwathani, matikarũgame harĩa na ũmenyo wao, marũgame harĩa na gũgwĩtigĩra, maige ti ithuĩ Ngai, reke wendi waku wĩkĩke. Nĩ ndĩrahoya ũtũhe ngoro ya gũcarenda, ngoro yaku ĩneana kũrĩ we, tondũ we nĩ wonaga mũthia ũrũgamĩte kĩambĩrĩria. Tũteithie tũtikamake decision tondũ tũrona mwatũka-inĩ, no tũkwĩhoke we wonaga mũthia ũrũgamĩte kĩambĩrĩria. Nĩ twagũtia na nĩ twagũcokeria ngatho nĩ gũtwambararia. Nĩ tũrahoera thayũ wa bũrũri witũ, tũkahoera ũtheremu wa bũrũri witũ. Twĩna mana, twĩna wĩtĩkio atĩ maũndũ marĩa mega marĩ mbere itũ, matirĩ thutha witũ. Ithuĩ nĩ tũkũrathimwo na ithuĩ nĩ tũgũtherema thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya, tondũ twĩhokete Ngai na tũtiĩhokaga mũndũ. Twagũtĩa na twagũcokeria ngatho thĩinĩ wa Kristo Jesu twahoya na twĩtĩkia, amen, amen. Ngai akũrathime na gwĩke wega. Nĩ ndacokia ngatho na nĩ ndakena nĩ ũndũ waku kũnyitanĩra hamwe na niĩ. Ngai agũtuge na nĩ thengiũ mũno nĩ ũndũ wa message yaku. Thengiũ mũno Samian Lũngai nĩ ũndũ wa message yaku. Ngai akũrathime na agwĩke wega. Wĩ kĩrathimo na nĩ ndacokia ngatho mũtindie thayũ. Ngai amwĩke wega na amũtuge. Asanteni sana, rathimoi mũno.